Hi, how are you? Good evening. Haria hothe uri ugitwamukira handu turugamite. Yes. Kwani leo hamkuji? We are here. We are here na tutikuria ndagika nyingi ni tondu wa uria bururi ugikaire na tukwambite ntwecererwo kidogo tukwambite kuingira kuria thingira wa iregi getha twambe tuigue maria marakunuka Niguo. riu riria makirikia gugitaririo tuga na ithuĩ tuingire twarie ndagĩka cigana ũna twĩ kũndũ gwĩtagwo Nyandarua na mbura nĩ njuru rĩu koguo tũtikũmũiga mũno makĩria twĩ haha kwaria ũhoro wa breaking the barriers. Ndĩtagwo Nyandarua ĩtagwo Evergreen City. Evergreen City. Okay. Na ũndũ ũcio tũgagĩcokeria Ngai ngatho no kuo kũraura nginya thaa ici. Nĩguo. By the way, Nyandarua no kũraura nginya thaa ici. Na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Amen. Ũhotũire atĩa? Niĩ ngoretwo ndĩ mwega na hĩndĩ ĩno gũtindĩkana na Gen Z pole nĩguo na nĩwamenya nĩ tũkoragwo tũkĩrora maũndũ maigana ũna he redio nyanĩrĩrie mũno gũkĩra redio iria ingĩ na koguo marenda kũigua mĩtambo ĩrĩa ĩrauga so ngoretwo ndĩ mwega na tũgathiĩ na mbere kũhoera bũrũri wa Kenya na tũgagĩcokeria Ngai ngatho tondũ maũndũ marĩa mothe twakĩarĩtie last year ona tũtanathurana ngwĩci no ũririkane the second Chronicles 15 Prophets 1 nĩgwakorwo na great team gwakorwo na moritũ maingĩ gwakorwo andũ matikahotaga kuma haha magathiĩ harĩa hangĩ na tondũ Ngai nĩ mũhingia wa ciĩranĩro nĩ twagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa president akĩaria hwaĩ ndararĩ namba njega no ũmũthĩ nĩoke mũtungatĩri ũmũthĩ twĩkĩrĩte bani igana wa noti mwĩkĩrĩre witũ ũmũthĩ rĩ no wa Gen Z Namtuka ndina kauduri kidogo tulipotea kuona t-shirt in solidarity na Gen Z no kaja katini karatu manye na Yohana Gen Z gato no wewe Gen Z pio mwekere waku ginya iratu ginya jeans no Gen Z yo baro diraenda kurenga ya Nogo kugito ni Nyandarua ni ndinde matetagira I normally be a voice of Nyandarua no mothe ni ndokire twamba kwaranĩri nao na nĩ magũkĩnjĩraga maũndũ maikarĩte atĩa mana thaitha nduĩke gavana wĩ mũire nduĩke gavana gũkũ Nyandarua ndingĩtĩkĩra ndĩrenda kũhunjia tu I stick with God no yari no makũgarũrũka no rĩngĩ kũmenya andũ aciaga no makwĩra rũgama nĩ tũgũgũthura maguo makwĩra thikĩrĩria wona mũciĩ waku ũkũ mundio thire rĩu andũ nĩ ũgwati ũguo kaba kũhunjia nĩ kaba gũtungatĩra Ngai na tondũ maũndũ mothe maumaga kwĩ Ngai na maũndũ mothe kuma nĩ wega gũthikĩrĩria Jehova so I'm here to serve God ndigwĩciria no kũmateithia ndĩmateithagia ũrĩa tũmateithagia na mĩtu na nguo gũka tũgateta rami igekĩrwo tondũ nĩ tũrateta no ndĩrateta mekĩrĩrwo rami mekĩrĩrwo kĩndũ gĩtagwo rami na kĩndũ gĩtagwo thitima na twakĩrwo na ndakiuga president nginya nĩ ahutie ũhoro wa waru tũkoretwo tũgĩteta mĩario ũhoro wa waru thaa ici na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake mwandĩke handũ no ciriganĩre no ciriganĩre nĩgetha tũkaikara tũkamũririkanagia tondũ ti kwenda mendaga nĩ iria ikariganĩra no heke handĩ nakĩo harĩa andũ maragũthaga gĩthũri makauga no nyamũ no nginya hetũke no rĩu ndona makirĩte kimakĩrora nĩigĩre mahorerete
Na mamanya the voice of the people. Ibu kudendete muno ndari thoma ritagwo Chinua Achebe. Etagwo man of people. Na niribundithagia maundu maingi muno kindu gitagwo politics na kindu gitagwo uhoro wa utongoria na urithi na uramati. Na koguo rimwe ni hari ngirathomete ria Mutemi Bokono. Mutemi Bokono. Ende kwiro ria riugite kugira haria raini. Getagwo Kifo Kisimani. Kifo Kisimani. Ya gioro wa muthuri mwetagwo Mutemi Bokono. Mutemi ndiramuona. Ari muru. Ari dictator. Na ngimetagwo Amenazidi. Amenazidi na uhoro wa Sabara Wanyama. Ungiathomire Sabara Wanyama no akiona tutire haha kwa sababu ibuku muno no ndi mwandiki wa mabuku. By the way ndina mabuku matano thaa ici parodi ngaicokeria Ngai ngatho na ario othe metirie mabuku. Zakayo ni ateire namba na Zakayo agite gweta Zakayo kari ni uhoro wa uriku wa Bible ni wa kanitha no wa kanitha ni ndaria wagwito kanitha ithi tondu gwako na confusion muno wagwito tondu ni nyumuri onake turake kanitha-ini no enengeraga taruri turamenya hari andu taigana rimwe magurite mabuku na magiriire gukorwo magicokeria ngatho na tumacokerie ngatho Ngai witu amurathime ndio muthenya umwe wake no tumurehera tutakuja na Ngai witu amwike maundu mega. Tuoka guku Nyandarua ngwiraga barodi Nyandarua guku ni mucii na guku nikwo tuikaraga na nikio rona muthuri haria witagwo ithe wa Kamau na nyina wa Kamau me haria tondu no makinya manini guthii mucii gwitu na nikio wakiona guikaraga uguo nikio ndeciragia ni haraihu no riu kuringana haria toima na haria tuoka kuma mucii rirangwa ni hakuhi onomia ithuĩ twikarau nikio hera urire ithe wa Kamau ngimwira he mundu ukite ndukimundorere nona kuma haha nona mundu mwanake wahituka na maithikiri haha athi Karau na nona ndakugutha ndagika 7 na ni maithikiri ndakugutha ndagika 10 ndu Karau ikiri haha kwa headquarter na headquarter ya Nyandarua na ndu ucio tugagicokeria Ngai ngatho na tugakimutia nikio tuoka itura riri nigetha tukayane na andu aya Ngai kiugo ona tukiendagia migunda kana tugithikagiriria maumirira ma ripoti cia ira no nginya twarie kiugo kia Ngai tondu nikio gituragia andu muoyo. Na parodi ndenda kwaria na njira nguhe muno na njira nini muno uhoro wa kindu gitagwo breaking the barriers. Mundu wothe akirwa kana aking'ang'ana kana nginya agency ya ciorona kana politics aria twinao kana jeshi iria ciothe ciatwarwo Nairobi kiria iretha ni ku break the barriers. Na mundu wothe no nginya akorwo akimenya ni gukorwo kindu gitagwo barriers ni mihinga kana ni mihanga kana migiko we no rahuthira giko kega ni migiko ere ikiragwo andu aria manaruta wira mutitu kana andu aria manathi nyambo-ini cia borithi icio nicio turaria uhoro wacio ni igiragia ukinya haria urenda ni igiragia wigwatire kiria urenda ni igiragia uhote kuramata na ni igiragia uhote kwamukira kiria gigiaku thiini wa muturire waku. Ruthi ngwenda turore kiugo na njira nguhi thiini wa Jeremia 1 kurutia muhari wa 5 ngomba kukwoti kiugo giki ucoke tuthomera hau kianda utuhumburagiria muhari wa 10. Biblia irauga atiriri muhari wa 5 arauga atiriri Jeremia Yakoba akira Ngai akira Jeremia ne ngugutua murori kana muramati wa indo ici. No Jeremia akirora na akibara na riria erorire akiuga nie ndio munini ndingihota gutongoria na ndingihota guthamaka na ndingihota gutongoria bari ya Isiraeli tondu hindi iyo Jeremia ari mwana munini na ari mundu wari na matuko makunderu kuguo gugikorwo na baria thiini wa muturire wake. No Ngai agioka akimwira muhari wa 5 akimwira atiriri Jeremia muru wa mundu utano kanda ya mamu wanyu ri ndekete ate ndakui kuguo Ngai ni atui mbere ya tuciaritwo baruthi Ngai ni ugoka Nyandarua no ni kwari na baria ndio aruta wira bahasha hekera thimo gioka gatuika baria na hekera thimo gioka gatuika baria ukare mundu gukinya haria wagirire gukinya gigako kibaria no muthi ngwenda kwaria baria ithatu thiini wa muturire wa mundu nigetha mundu ahota gutaukwo. Ngai akira Jeremia kuma muthenya wa umuthi niguo gutua muramati no Jeremia akira Ngai ngiri o munini na Ngai akimwira utanombwo nda ya mamu wanyu ri ni ndakuwi no natana ciarwo ri ni ndakwamurite utuike mundu wa kuroraga na gutongoria bari ya Isiraeli. No Jeremia akiuga ndi munini no Biblia yuga atiriri muhari wa 10 na niho tatuthomera muhari wa 10 hau tukuroraga muhari wa 10 chapter 1 from verse 10 nigetha mundu wa Ngai wone you can take the kingdom no uhote guthamaka no thamake ungihota ku address the barriers thiini wa muturire waku
anything in this life kuri andu magirire kurathimwo no barriers ikimagiriria tondũ mwari wa 10 oneo mothe ni ndagutua munene wa nduriri ona wa mothamaki getha umunyage na umomorage wanangage no ngauranagie na wakage no handage. Tatucoke ringi umenye uratuhe statement ici igiri cia mbere ni wiki atia oneo mothe ni ndagutua munene wa nduriri oneo mothe ni ndagutua munene wa nduriri ona muthamaki kuguo kuri andu ombite aria nene na thamaki na ngeci ni kio ngade hugura ngona ritwa kingdom mothamaki number 2 aya ni maundu matatu arero twatuire munene wa nduriri na thamaki aya gwika atia nigetha umunyage no momorage wanangage ungauranagie iyo ni statement ingi ya mbere ni gutuo murari na muthamaki gia keri ni umomore uharaganie umunye no thukangie na kiga gatatu iki atia na wakage no handage hani ndenda kwira mundu wa Ngai orwa ku break the barriers. Jeremia onerwa ni Ngai akirwo ni Ngai ona weka uguo ri kwina barrier mbere yaku na ni Ngai amwiri atiriri physical appearance ne kugiragiriria barodi barrier ya mbere muturire-ini waku ni kurwa na barodi nona ni kuri mundu ucio etagwo I me myself ati ono ngimwira no uthie handu akwira ndingihota ono ngimwira no atuike muthamaki akwira ndingihota ona ngimwira no utuike u auga ndingihota na ngikoya kindu ngomaikariire andu aingi oro wa kuramata na kwigwatira na gutongoria ni kindu gitagwo I me myself ukona ndungituika ukona ndungikinya no kona na ruba ruthi no ngiugire no ingire ndege mwathani koja aja wa bururi na ndinathie wira no augite no urire airport yako ya Egypt ukaingire ha ukorera na guku rungu no augire watora uga uri barore gatiriri mwambie Farao parodi mwambie Farao nimeokoka niguo auga ndugacoka Misiri no ndagutigira Misiri mbona mboke sika sana he kindu wagirire kwamukira mundu wa Ngai barrier ya mbere maniwe ungihota kwirwa nawe wage kwinyarara wage kwimena wage kwiruma kindu kiu nikio ngaikarire Jeremia tondu Jeremia ero ni Ngai atiriri ni ngutuite utanoboda mamu wanyu ni ndakui augire onoko no wanjui nie ndirio munini I cannot make it na kugo breaking the barriers no mothe ndenda kurekereria grace ya Ngai you break every barriers iriana kugiriria magutuika kiria Ngai endaga iriana kugiriria kwigwatira uthamaki waku iriana kugiriria kwandika maundu maria wagiriire gwika thiini wa muturire waku muthenya umwe nderire mami atiriri ni ngwandika mabuku mami akenje athie nawe mabuku mandikagwo ni Ngugi wa Thiong'o ngo mami anjirire ati mabuku mandikagwo ni Ngugi wa Thiong'o no ngiuga atiriri ucio ni mami waria no nie ndiho I break this barrier thiini wa muturire waku mundu wa Ngai angikohe kindu wagiriire you conquer yourself otige kuona tari aria andu makuonaga otige gwiciria andu aria magwiciragia otige kwirora physical appearance otige kurora githomo giaku otige kurora repo yaku otige kurora maritwa maku otige kurora umete mbari ya ng'ania namya kuri andu aitora makona report yanyu mbari ya ng'ania matingigwatira kindu mbari ya ng'ania matingigura ngari wagura ngari ukiroi wa devotion tondu andu acio niguo makomo andu acio niguo makorwo magwikiriire nginya riria ukauga Daudi augire atiriri ni njui mungorie ki emwe akiuga ti Israeli na mauge tiga ni Ngai urari mwena witu tho citu ingiratumerire twiki twi muoyo Daudi akiuga atiriri kiugo kia muico auga am fearfully and wonderfully made uguo niguo mundu wa Ngai wagiriire gukorwo uguo fingerprint citu na parodi tahanaine twi mbere ya kamera no jacket yako ni njega gukira yake bwana asifiwe sana no rutire photocopy bwana bokesi sana ona twikirite jacket cia black he undu mwe gukwashua our fingerprints are not the same parodi na brother yaku mutire fingerprint hana ini na niguo destiny ya mundu ihana na kuguo wagiriire kuga atiriri am fearfully and wonderfully made. Number one, you are fearfully and wonderfully made. Accept the way you are, encourage yourself, uga no wike maundu maria mangi andu matangika
uga no wigwatire na no utongorie na no urogame na no wihande kanya-ini nigetha uhote kuhotana. Koguo baria ya mbere ni baria iria baruthi mundu ekiragira. No muthi ndenda gukwira mundu wa Ngai, it is your time, it is your season to break every barrier. It is your time to break every barrier. Iria yanauga mutikagia ngari, uga ni ngagia ngari. Mutikatonga, uga ni ugatonga. Mutikagia migunda, mera ni ukugura migunda Nyandarua. Bwana wapokee sifa sana. Makiuga ndukomboka, mera ni ukomboka. Makiuga ndukahika, mera no uhike. Mera Biblia yuga mundu uria utangihika ni uria wina miaka 65 guthi na iguru. No angikoa wina 64 na mathaa 24 na second issue ciothe, my sister, my brother, you are candidate. So ndugetikirie your self barrier ikohiaide to your destiny. Ngai akira Jeremia umuthi ni ndagutua muramati na muthamaki na warikia guthamakari uhoranira maundu maya mana baruthi umunye uraganie uthukangie na wanange. Ngai akimwira baria ici amwirire waga gwika uguo ri nyamu ici niikodiru nawe. Waga gwika uguo nigakwira ndukahika. Waga gwika uguo nigakwira ndukaingira ndege. Waga gwika uguo nigakwira ndukegwatira. So umenye kwina hinya wa guthamaka, kwina hinya wa kuramata. No mothe urabatara ukinye ikinya baruthi nigetha o break the barrier. Kindu kia mbere endindikaga decision making. Decision making na gikoni kuga atia gutua matua otue matua uge nie ndigũikara baruthi ya matua ndaugire nie ti ni baruthi ehe na nie ti ni producer. Ona producer mutumia kene mokorino iyo na kawako ni wa jet fighter na kawako ule ni mobiraru niyo mekore na iro. You will never become the same. So you need to accommodate katika ndani ya maisha yako. Witikire thiini wa muturire waku na witikire uguo hana uge ama fearfully and wonderfully made. Mutumia maratuthakirie eta nyina akamwe mami atwarageri na papa hau aratwira atiriri nie ndigũcoka kũgirĩrĩrio gũtungatĩra Ngai ũrĩa ũgũtemwo rĩ athiĩ agĩtumaga ironda ciake na kũbarabara wika. Ũcio nĩ mami ũraugire ũguo twarĩ nake na mami na papa akiuga atĩrĩrĩ harĩa hakinyĩte ndikũgirĩrĩrio rĩngĩ. Na mũndũ wa Ngai he handũ hakinyĩte ũkire uge nĩ ndarega kũhinyĩrĩrio rĩngĩ, nĩ ndarega kũrĩra rĩngĩ, nĩ ndarega gũcamba rĩngĩ, nĩ ndarega gũkombora rĩngĩ, nĩ ndarega kũrĩra rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. He handũ hakinyaga mũndũ wa Ngai ũkauga nĩ wanoga nĩ maũndũ macio. You break that barrier thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No mũthĩ tuoka tũkwĩre ũthamaki wa Ngai wĩ hamwe nawe. Na warĩkia kũingĩrana nawe, you have the power to governize the land. You have the power to governize the city. You have the power to governize your family. Rũthi ũgakira ũguo ũkauga kũkũ kwanyu nĩ waugaga. Ũkauga rũhiũ rwa gwitũ rũ igoti-inĩ. No rũu ti rũhiũ rũraria, nĩ baruthi wa thayũ ũraria mũciĩ. Mũthenya ũmwe na ndũgatinde ũgĩtahunjia. Cokanĩria family ũmeranĩrie mũthenya ũcio ĩkĩra thuti na tai. No kuwe Bible ĩrĩa igana Jumatano, no Biblia ĩrĩa igana ũũ. Ũrũgame harĩa ũrũgame ũmenyithie wĩre andũ Bwana asifiwe sana. Ndauga gũkũ kwa family ya Karanja kana ya Ng'ang'i kwĩ under a new management. We must break the barriers. No nginya tũtuange mĩgĩko ĩrĩa yothe twekĩrĩirwo. Wĩre Ngai nĩ ndarega mĩgĩko ya mĩrimũ, nĩ ndarega mĩgĩko. Ngũndakwaria ũhoro wa mĩgĩko ĩno no time ndĩratwĩtĩkĩria. Mũgĩko wa mbere baruthi, mũndũ wa mbere agĩrĩire kwamba gũtuanga ndauga nĩ mũndũ we mwenyewe. Mũgĩko wa kerĩ nĩ kũregana na andũ arĩa makwĩraga, nĩ kũregana na andũ arĩa maugaga igũrũ rĩaku, nĩ kwaga gũthikĩrĩria andũ arĩa maugaga baruthi. Andũ rĩrĩa marorire Daudi mamũrie we wĩũ na nĩ tũkũĩ mwĩonania waku wekĩre ũngĩhota rĩ no kũrĩithia tũgondu twa baba. But Daudi nĩ eyũĩ akĩũria mũthamaki Ngai arenda kuuga atĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wako. Na nĩo ndakwĩra kĩndũ gĩa kerĩ, ndũkanathikĩrĩria andũ arĩa maugaga. Andũ manemena tondũ andũ nĩ marauga, andũ manenyarara tondũ andũ nĩ manauga. Ndũkaneringithani na andũ arĩa angĩ, ndũkaneringithani na andũ arĩa angĩ. My brother, my sister, watu wa kudomain, watu wa gũthamaka nĩguo Ngai arera Jeremia, before I formed you itanakomba nda ya mamu wanyu nĩ ndakũĩ. Na koguo Ngai nĩ agũtuĩte mũramati na mũthamaki wa gũtongoria na wa kũramata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maũndũ maya mangĩ ndĩrenda kwaria matatũ na nĩ njũĩ nĩ magũkũririka. Ndakwĩra ũndũ wa mbere nĩ ũhote kwĩndiru nawe mwenyewe. Ũndũ wa kerĩ ũtige gũthikĩrĩria andũ maugaga.
ndwaciarirwo nao ona itutaga ciarirwo nao wewe wa Murang'a niende wa batire kumakio niende wa county of Mawaru no ngirora nona uyu ni mujeshi ha handite makorofia ino ni family ingi no ameona guku uraiga haria gati haria no we cibo wa guku no uroraga andu aria makundaga uri urona si urona riu wagiriire kwitikira baruthi umite Murang'a but I must break the barrier of Murang'a we wari wa mbere gutua break barrier ukigura mugunda Nyandarua uria Njavini no gituanga mihaka nginya ugituonia ithu a Nyandarua no tugure migunda na koguo mundu wa Ngai kindu kia mbere ni ukorwo wiwe undu wa keri ni uregane na opinion ya andu aingi aria manemena andu aingi aria manamena ciana ciao andu aria manatigira ciana ciao irumi ni kurora ciana cia andu aria angi na nduikane meici Aya mundu magara Nairobi ndui wira urutaga riu wona mwana ukana thuti na tai ukauga ciana ciakwa ni mburiri itiete izagia ona itiga watigira ciana kirumi utiga mundu wa Ngai be yourself na uge ciana uguo ihana ciothe itie na destiny ihana-ine you break that barrier wambie kurathira family yaku wambie kuga family yakwa ina destiny na ina rucio runene thiini wa ritwa ria Jesu undu ucio ungi baruthi barrier ria ngi ikoragwo ikariire andu ni barrier ya mathiri angikuhe kindu ngoma na ikarira andu na mundu wa Ngai angikuhe ngoma wagiriire guregana nayo na barrier igiragiriria andu kuingira thiini wa destiny niki kiratengeria bururi uyu mathire nyamu yo rona tukigiana nayo yo yakorwo ya drop twerwo ni yakuriha mathiri twerwo ni yakuriha mathiri nginya president twatuma ayarie au yari yakuriha mathiri maya nigetha twike uguo nginya gwa project imwe riu no nginya igicererwo tondu no nginya thikiririe mungi mathire manatuma andu memene mathire manatuma andu moragwo mathire manatuma andu menyarare mathire manatuma andu merute muoyo baruthi ungithoma thiini wa Nehemia Biblia yuga atiriri makigeria kuraga Nehemia ngoro Atobia na Sabarati makimwira ona nyumba ino uraka ruthingo ruru uraka ona mbwenge icira ruthingo ruru no kumomoka no muindu itagwo Nehemia ndaigana gukua ngoro agicoka akirega kuthikiriria opinion ya andu aria mararia mutumia uria urona haria na jacket ya Gen Z amuona hau aturaga thoma marua mene njirirwo riu ndekuria agakira akiriraga ndangiona toro ngimuria atiriri no ngamarako makanua yaku ona makwa ni uri urona haria mutumia wina jacket ya Gen Z na macho hivi na nguo ya naona nguo ni ya Gen Z so hane ndera andu a Ngai mundu itagwo Nehemia akirega kinyururi angikonge mahitio ngika ni kumira ota call ya andu matumaga wimene matumaga umene andu anyu matumaga umene ciana ciaku matumaga umene aciari aku matumaga umene aria maciarĩirwo nao ndukana marore undu wa gatatu ndakwira ni roho wa mathire hindio magire Nehemia kwi maundu maya mothe makimaingiria thiini wa mathiri thiini wa muturire wao na haha nio mundu wa Ngai andu maturaga ruo-ini na maturaga muthenya ira ndakorirwo ni mundu umwe kanitha-ini aranjira ikarite runda for 17 years arihaga nyumba iyo ambiri kuriha nyumba iyo ngiri 20 akiongerera giuka ngiri 40 akiongerera giuka ngiri 140 riu arihaga ngiri 160 ha man njira ngiri 160 miaka 16 how much is it turekire nake mathabu uguo ndiamwira mundu wa Ngai uri watuo ngombo ni shaitani bona mbokezi basana kaida bro miaka 6 oje miaka 16 na mweri ni ngiri 160 kuguo ni uge ngiri 160 times 12 2.5 2.560 pa aya times we kama natuwega hivi gwikite tondu riri rigurigitwo tondu turekire uguo ndiamwira 12 times 16 yeah 30 million that a million aturite ngombo ya mundu akomboraga mundu nyumba uranengera mundu agathi Naivasha safari rally utiga Nairobi no utuike ngombo ya undu utamenyaga barothi no utuike ngombo utekumenya ugatuika ngombo thiini wa muturire wa muthuri ucio turekire mathabu nake ira kanitha-ini ndiramwira muthuri uyu Ngai aroguteithia ndiamwirire kuone ni undu wa Nyandarua ndiamwirire please miaka yaku tondu naona ena miaka 60 ena miaka 64
nĩ kũritaya araritaya no mirioni 30 anengerete mũndũ na ndarĩ athama nyũmba ĩyo ambire kũmĩingĩra atũrĩte nyũmba ĩyo agatũra aya angĩ marongererwo magakinyĩrio 200,000 no yagĩrwo tondũ tũkoretwo nawe na wrong journey no ũtũre wĩ ngombo mũndũ wa Ngai na ndakwĩra thirĩ ũtũmaga mũndũ atuĩke ngombo na haha nĩho ndĩrenda gũkwĩra ngombo kana ũgĩkomba ugaga wathi gwĩka atĩa wathi kuoya kĩ wathi gũkomba kuoya ngombo na woya ngombo ũgatuĩka kĩ ngombo umagaraga gwaku ukauga ndathi bengi kuoya ngombo kana ndathiĩ kwa mũki njoye ngombo warĩkia kuoya ngombo ũgatuĩka kĩ ngombo so nĩ rĩtwa rĩmwe rĩna marĩtwa maya no tũtikorwo na understanding mũndũ wa Ngai I release the grace to break that ngombo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩkereria grace ya Ngai mũndũ wa Ngai ũtue ĩtagwo atĩa mĩgĩki ĩyo ya mĩgĩko ya mathirĩ na ya gũtũra wĩ ngombo no ndanyitithania ici cierĩ ya ngombo nĩ kũrĩkia rĩ andũ ngendaga kuma mathirĩ ngonia thirĩ ũtuĩkaga ngombo ume gũtuĩka ngombo mũndũ wa Ngai na nginya ũmũthĩ tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ mena kĩoneki marora haha thutha tondũ matirĩ mona ũkĩhunjĩria no mahota gwĩciria ũrorĩte nĩ ũndũ wa JC nĩ ũndũ wa maandamano ona ũkĩũraga nĩ ũndũ wa maandamano andũ aya Ngai amateithie ũmũthĩ mũndũ wa Ngai atũme ũingĩre harĩa he kĩrathimo gĩaku Ngai agũtue akũrute ũmũthĩ gũtuĩka ngombo no ũmũthĩ uge nĩ ndarega gũtuĩka ngombo nĩ ndarega kũndũ ndĩrathire kũhoyanĩra na gũkũ nĩ njũĩ mwarĩ wa ithe witũ ndakũrire gũkũ rũcinĩ ngĩthiĩ ngĩkinya Ikweta ngĩingĩra ndathire na mathaa maya 7 na ndathi Mombatha no nĩ ndagĩcokeria ngatho ta mwarĩ wa ithe witũ wĩ Saudi Arabia tondũ wa mbere ti gũkombora aciari ake makomboraga nĩ amagũrĩire handũ haha nĩho ndakwĩra mũndũ wa Ngai ndũkanatuĩke ngombo ya mathĩna na ngũrĩkia na maũndũ maya reke ndĩkinya kiugo gĩkĩ ngombo barothi no ũkorwo wĩ ngombo ya maũndũ maya matano ũkorwo wĩ ngombo ya mĩrimũ Ngai arokũbreakĩra that thing ume ngombo ya mĩrimũ ũkorwo wĩ ngombo ya kĩhiko kana ya family ndikana nĩ ũrakora handũ wĩ mũndũ nĩ ngombo ũkamũiguĩra tha mũtumia wakoragwo kũu gwitũ ainagĩrwo nginya nĩ mamu wao nĩ mathainũ itikwenda gwake wasani yake gũtuĩka namba bibi namba auga bibi namba kĩ ndio hivyo amũheaga korabo amũheaga backup amwĩra atikwenda gwako no ũthiĩ family ũtũre wĩ ngombo ũtũre ũrĩraga nginya ũgakinya handũ ũkerira gĩtũmi gĩa gũciarwo Ngai ndakanareka ũgatuĩka ngombo ya family Ngai ndakanareka ũgatuĩka ngombo ya mathirĩ Ngai ndakanareka ũgatuĩka ngombo ya mĩrimũ Ngai ndakanareka ũgatuĩka ngombo ya ciana ciaku Ngai ndakanareka ũgatuĩka ciana ciaku igatuĩka ngombo kũrĩ we Ruthi ndarĩ na mũtumia ũmwe kanitha mũthenya wa ira Tuesday aranjĩrire we atigĩirwo ararera nĩ mũtumia mĩaka ndiamũheaga mũtu na mũcere ararera third generation koguo mũirĩtu wake akĩgĩa kana akĩmũtigĩra ũcio atigĩirwo akĩgĩa kana akĩmũtigĩra nake ũcio ũngĩ aragĩa mwana form rũciaro rwa kana na ciana ciake ciothe iticokaga ona gũtuĩka mũiru wa mũtumia ũrĩa wa Jesse onake noguo ahana aciarĩrĩirwo mũiru rĩ ena mwarĩ nake mwarĩ rĩ akĩgĩa kana nake kana kau gakĩgĩa kana kangĩgĩa cukuru rĩu ge cukuru rĩu ona kana gaka gatukanagĩrwo kana gagwĩta cũe kana mami rĩu gakorwo hau kahĩngĩcanĩirwo tondũ ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩtwo cũcũ rĩ nĩ .com wanyita rĩu cũcũ ũcio rĩ atũrire ngombo nginya yaragĩrio na nĩyo ndakwĩra mũndũ wa Ngai arokũruta break the barrier ya to become a slave Biblia yuga by the leaf of Babylon thĩinĩ wa njũĩ-inĩ cia Babylon nĩho twaikarire thĩ tũkĩrĩra twaririkana Sayuni na arĩa matũnyitĩte mĩgwate matũracimishaga kũina rwĩmbo rwa Sayuni na ithuĩ tũkĩrega kũina rwĩmbo rwa Sayuni tũngĩainire atĩa rwĩmbo rwa Sayuni twĩ ngombo marega kũina rwĩmbo rwa Sayuni wĩ ngombo uge nĩ ndarega mũtũrĩre ũyũ nĩ ndarega ruo rũrũ nĩ ndarega gĩconoko gĩkĩ nĩ ndarega ũnyui wa njohi thĩinĩ wa family yako nĩ ndarega gĩconoko nĩ ndarega ũkombo wothe and today I'm breaking the barrier thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ when you break the barrier you take the dominion wa break the barrier nĩ ũhotaga gũthamaka
twathomerwo nĩ baruthi atwĩra atĩrĩrĩ, Ngai akĩra Jeremia, rora ũmũthĩ nĩ ndagũtua mũrori na mũthamaki. May God give you the kingdom. Ngai akũhe hinya wa kũramata, Ngai akũhe ũhoti wa gũthamaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Baruthi, Ngai angĩkũhe hinya wa kũramata, wathagĩrĩra ciana ciaku kĩrathimo igatherema, waragĩrĩra ciana ciaku irathimo cia kũhika ikahika, ũgũtherema mĩgũnda yaku, maũndũ maku mothe, Ngai agatũma kũgĩe, tondũ nĩ woya mandate. Ngai akĩra Jeremia, ũmũthĩ nĩ ndagũtua mũrori na mũthamaki wa mbarĩ ya Isiraeli, ũhote kũmharagania, ũhote kũmunya na kwananga na ũhande na ũrũgamie. Nĩ kwananga maroho mothe, nĩ kũmunya maroho mothe na mbaria ciothe cianako thĩinĩ wa family. Na ũcoke uge kuma ũmũthĩ, nĩ ndahanda na nĩ ndarũgamia ũtatũ mũtheru wa Ngai. Gũkũ gũtikarĩrwo, gũkũ gũtigakorwo na premature death, gũkũ gũtigakorwo na maithori, gũkũ nĩ kũrĩhikagwo, gũkũ nĩ kũrĩhikanagio, gũkũ nĩ kũrĩgũragwo ngari, gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda, gũkũ nĩ kũrĩakagwo, tũtigũtũra tũkomboraga. Ngai nĩ aratũhe gwitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hĩndĩ ĩyo baruthi ũgakinya to that point, noguo thĩna ũgaku. Na kuma hĩndĩ ĩyo nake Ngai athamake igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, receive the grace to break the barrier, ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Tũkĩaria kiugo gĩkĩ tondũ ndona time yakwa nĩ yathira ĩrĩa ngwagĩrĩire kũhunjia nĩgetha tũhote gũthara mathaa. Kana ndĩgĩthiĩ mĩtambo-inĩ ĩno nĩgetha tũkinye kĩrathimo-inĩ kĩa Ngai, na nĩgetha tũkinye harĩa Ngai endaga. Mũndũ wa Ngai, he kĩndũ ũrabatarania thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, he kĩndũ ũrabatarania nĩgetha ũkorwo nakĩo. You break the barriers. Biblia yuga you shall decree a thing. Nĩ maũndũ ndakwĩra kũ break the barrier. Number one, it is a decision making, like the four lepers. The four lepers arĩa marĩ na mangũ maugire twaikara haha nĩ tũgwĩka atĩa, na twacoka itũũra-inĩ nĩ tũgũkua. But we must break forth. No nginya tũtũrĩkanie. Mũndũ wa Ngai, no nginya wĩgwatĩre Kenya ĩno. Baruthi akenjaria tondũ nĩ wakĩmenya wĩra ũrĩa ndoka gwĩka haha, atĩ no nginya uge no ngwĩgwatĩra. Nyandarũa ĩno ĩtũũraga ĩragwo Evergreen-rĩ, ĩno Pastor Ngaruiya metĩaga nayo-rĩ, ĩno president arauga nĩ amĩheaga mbeca cia gwaka kambuni cia waru-rĩ. What is this in Nyandarũa? Wĩre Ngai kuma ũmũthĩ. No niĩ mũirĩtu ũrarĩrire TikTok ararĩra mamu wao kũrĩa mbeca ciake ciothe. Mũirĩtu ũcio ararĩra akaringĩka. Hiyo kitu ni this week, ya last week. Mũndũ wa Ngai, I will break the forth. Gwitũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wagũra mũgũnda. Nĩ ngũgũra, na ti tondũ wa hinya kana ũhoti, no nĩ tondũ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndatũraga njĩraga mami mũthenya ũmwe nĩ ngathi Nairobi, na ngeraga mami nĩ ngwĩka ũna, na ngeraga mami nĩ ngwĩka. Mami arotiga atĩrĩrĩ, nĩ twacagũra ũthamaki, nona thirikari ĩno ĩkuo, na nĩ arĩ wayo kwanja akĩte kambeni mũno, ndamũkoraga rori igũrũ. Arĩkia gwĩka kambeni akĩrota mũthenya ũrĩa arotire gwacagũranwo, akĩona twacagũrana na Jesũ acoka, thĩ nĩ yathira. Ũguo nĩguo arotire, akĩrota nĩ twacagũra ona Sunday, nona Sunday ĩno arotire ũndũ ũcio nĩ akinyĩtie mĩaka yake ya kũrota. No Biblia ugĩte andũ akũrũ makambi kũrotaga iroto. Na so nĩ wega kũgĩa na revelation, mũndũ wa Ngai, uge from today I break the barriers. I'll break. Na Ngai, God is not a respecter of person. I can assure you, God is not a respecter of a person. Ati Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ, na koguo tondũ ndatĩagĩra andũ maũthĩ, Ngai ndagũteire maũthĩ. Tiga kũmũigĩra limitation na gĩthomo gĩaku, tiga kũmũigĩra limitation tondũ wĩ single mother, tiga kũmũigĩra limitation tondũ ndũrĩ godfather. Ndũrahitaji godfather, wewe ndiye unahitajika na ili ukaweza kubreak the barrier. Na nĩ atuoka kubreak mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndarĩkia kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩakwamũkĩra ũgooci, nĩgetha tũrĩkĩrĩrie mahoya mothe kũringana na ũrĩa ũkũndongoria. Very good. Na ngwenda hoe mahoya macio twĩna mũgeni wĩ haha, mũgeni mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Thayũ TV, na tondũ nĩ igongona tũroka kũruta gwake, tondũ gũkũ nĩ gwake. Heba hasa harĩa dashboard-inĩ mũthia na ngoro kĩrĩa anointing oil, anointing ndĩ nayo haha, rĩu nĩ wengi, nĩ wengi. Nĩ rĩu breaking the barriers rĩ, mamenyerete tũkĩendia buroti. Rĩu breaking the barriers, breaking the barriers, to buroti tũngĩũni no tũũni nginya acres. That's true. Eka ihana ngirini, ĩrĩ ndakora nginya mbembe kahiũma nĩ agũkĩgetha. Aigire arĩa mbembe cia mũico kamũira tũnete mũgũnda.
Ndĩreciria wa Kamau ndicua wa Kamau utiamwĩrire nĩ inyuĩ mũngiragia thire ndũrie ndoria mbembe ici nĩ ciao tũmũhete mĩgũnda igana arĩme gũkũ ndokire Nyandarũa tondũ no wa Kamau ũrĩmĩte nĩngakũrehe na rori gũkũ ici nĩ mbembe na ngagĩcokeria Ngai ngatho. Very good. Yeah. Oh, very good. Rĩu hii nĩwe Cheta Enterprise Limited. Right. Mirore. Nĩo. Ii. Rĩu njũkire nĩ tondũ waku. Yes. Na nĩ tondũ wa Madam Phyllis. Madam Phyllis nĩ mũcirika wa gwitũ kanitha-inĩ. Nĩguo. Na nĩwe secretary wa project. Nĩkĩo ndĩramwĩrire ndigũka kũ-dedicate itonete title. Nĩguo. Na itekĩte search. Koguo enda search no ngũnengere. That's good. Tondũ gĩkĩ nĩ kĩrathimo. Na tũkĩ-break the barrier andũ managũra plot no magũre mĩgũnda ĩka. Sure. Na ngwĩciria no mone mĩgũnda yake. Na nĩ wega mamenya ti nyingĩ. Ti nyingĩ. Irarĩ mũgwanja. He mũndũ ũragũrire ĩmwe tũtarĩ tũranoin. No tondũ tuga kwa anoint tũkiuga icio ingĩ tũtikwamba gwĩka atĩ twambe tũke tũ anoint. Na rĩu koguo nĩkĩo tũkĩrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ igatuĩka tũkĩ anoint project ĩno. Koguo project ĩno ĩretwo Kingdom City Ol Kalou. Kingdom City Ol Kalou. Ndiũ nĩkĩ maracenjirie rĩtwa gũkũ gwĩtagwo Runda kana harĩa matoĩ. Ũngĩra tũkarehe kĩbaũ kĩandĩkĩtwo Runda Estates. Kuma haha nĩ Runda Estates ona ngĩrora kwĩna nyũmba nene cia ngoroba. Okay. Tũriganĩtie nake. Tũriganĩtie nake nĩ menja wa. Oh, that's good. Nĩ menja mũnene. That's nice. Yeah. Rĩu tũkĩrĩ gũkũ na makatũraria ũhoro wa ĩka 6 cirarĩ mũgwanja imwe arathiĩ tũtaronji ũcio ũraugire ndangĩeterera cianointwo arakĩmĩgũra na ndamuona ta ndamuona ta aratwĩrorera bado arĩ haha live. Wow. Aratwĩrorera haha. Maũndũ macio nditheragia. Nditheragia gũtongoria andũ break the barrier. Na ngamerĩra. Rĩu koguo itigarĩte ĩka 6 peke yake na itirĩ na ngoro nĩ kũmaka mekũmaka. Wow. You'll be shocked. By the way ũrabatara andũ 6. I just need 6 people. 6 peke yake. Kana mũndũ ũrenda ha kũritaya agũre 3 ũrenda andũ 2. Kana mũndũ ũrenda 2. By the way, ona no woe ciothe. Na ndoro ũngĩenda gwĩcokeria ngatho rĩ, na ta mũthuri ũyũ witũ neighbor. No akwĩre ena ĩka cigana. No ũyũ ũngĩ neighbor haha. No akwĩre arorete ĩka no na handĩte ki. Njũkire ũguo ndathiũrũrũka. Ũikĩtio ritho. By the way ona mũndũ no agũre ĩka 2 kana 5 acikanya avocado ta mũnene wa Jesse. Akanya avocado rĩ. Ũguo ũrabatara andũ 3. Reke tũmahoere grace andũ 3 kana 6. Yes. Megwatĩre kĩrathimo kĩu ma break the barriers na nĩ njũĩ Ngai nĩakũmarathima. Okay. Yeah. No ndũngĩ tigĩti. Let's go ahead. Ndũingĩre thĩinĩ kana tũ. Ndeciria haha tũ nĩ hĩrĩ ingĩrĩrwo. Nĩrĩo rĩingĩrĩ. Andũ a Ngai gĩtũmi kĩrĩa kĩatũma tũke twamũre mũgũnda ũyũ na twarie kiugo kĩu gĩa kũrĩ break the barriers. Tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire na nĩ njũĩ Ngai nĩakũmũrathima na mũhote gũkĩra mĩhaka ĩrĩa mwanekĩrĩrwo. Niĩ ndatigĩte wahiũkĩrwo no nĩakwanyu ti kwega Mũrang'a na ti kwenda mĩgũnda ya Mũrang'a ĩkoragwo ĩkuota na ũgakora mũrĩ andũ 5 6 thĩinĩ wa family ĩmwe. Barũthi agĩ break the barrier akiuga athi kũnda ũkorwo na range farm. Na we thank God. Na ndiĩkĩtie. Ndiĩkĩtie ndenda ta ĩka 10 nyitanĩte. Nĩ ũkwenda wone mũnene. Ndenda nona kĩganda kĩu mwerũ mbere ya mwakĩirwo. Niĩ nĩ ngũkorwo ndĩ mũndũ wa mbere gwaka cold room. Nĩgetha gũtirĩ hĩndĩ ngaga waru. Mwarĩma inyuothe mũgacirehera. Twenda mbegũ tũgakũheana idea njio. Ũcoke wethe kĩrĩa metaga atĩa? Meta design. Njoke nyume hau. Rĩu nyambie gwĩka kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ. Gĩtagwo value addition. Wow. To gũciga atĩ itiraga. Nyambie gũthondeka clips. Wow. Gũthondeka ndo nyingĩ we. Koguo gũtirĩ hĩndĩ kũrĩagaga. Wenda that is it. Njoke rĩu nyambie kũmũhe rĩrĩ. Mbegũ iria KFC mendaga. Tondũ mwarĩma ici cia kawaida tũtikũgũra waru icio. Hena mbegũ ĩyo South Africa. Wow. Njoke ndĩmwĩre nĩgetha ĩkũre gũkũ mũrabatara kuongerera nutrients irĩkũ. Wanyita ũhoro ũcio? Nĩ ũndũ njĩkĩte research. Na nĩ kĩrathimo. Ũnomia kĩrĩa andũ mahĩtagĩria nĩ kwaga kũmenya nĩ atĩa mangĩka.
kana nĩ organic kana nĩ fertilizer ĩrĩkũ mangĩhũthĩra kana nĩ mbeũ ĩrĩkũ mangĩhũthĩra. Exactly. Kwa hiyo wa kama uga bata no waru ugakorwo kama ũragia atĩrĩrĩ nĩ ũratigĩtie mbegũ nĩguo nĩ ũragethire akira akauga he gĩcigo gĩatigara he cia ikũmbĩ o bora tu ahande akahanda mbembe cia ikũmbĩ o kĩrĩa arĩgetha no rĩu nĩ kũrandindĩka tũtigane na mbegũ cia ikũmbĩ ona cia mbembe ũkauga atĩrĩ ndĩrenda kũhanda kĩndũ original na kĩndũ kĩngĩteithia. And I know ya kwamba wona mũthuri haha ahanda ngano ĩka 20 ũyũ no nĩ mũkũhotana ũyũ rĩu ũcio no mũkũhotana haha kĩanda ici nĩ ĩka 20 cia ngano. So nĩ kĩrathimo na Ngai akĩamũkĩre ũgoci. Andũ a Ngai ngĩita maguta maya tũtangĩtĩkĩria Ngai akũmbũrĩkĩre the limit, tũtangĩtĩkĩria Ngai akũhingũrĩre mĩrango, tũtangĩtĩkĩria kiugo gĩkĩ inyuĩ mwĩ nja wa bũrũri atĩ ndũkauma nja wa bũrũri ũcoke Kenya moko matheri, ndũgacoka ũkĩrĩraga, ndũgacoka gũkombora, ndũgacoka gũikara na ruo na maithori. May God make a way for you and establish you tondũ Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. Mwami atoka na breaking limit nake president ya break the news. By the way ũritũ ũrĩa wothe warĩ Kenya na itui ritũ rĩakinya mũthia makarĩa hũthĩra gũkũ rĩahũtha twĩ gũkũ na koguo ũndũ ũcio tũgatĩĩa Ngai. Reke tũhoe. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho ũgatũrũme ka ũthingu. We ũtarĩ wanoga nĩ gwĩtwo mũthamaki wa riri. We werire Jeremia thĩinĩ wa Jeremia 32 athiĩ gũrĩre mũgũnda Jehova na Mwathani athereme kũndũ kũrĩa nenyitĩre taito ya mũgũnda ũrĩa gatũrũme ka ũthingu. Ndenda kũhoera ĩka ici ciatigara 6 tondũ irarĩ ĩka 7 Mwathani Jehova. Nĩ kũrĩ andũ ũkũrathima na kũrĩ andũ ũkũrathima na ĩka 2, nĩ kũrĩ andũ ũkũrathima na ĩka 1, na kũrĩ andũ ũkũrathimĩra irathimo Jehova. Mwathani nĩ kũrĩ andũ mohetwo, nĩ kũrĩ andũ marigĩrĩirio. Ngĩita maguta maya Jehova as I decree to this soil ruange macoki mothe na magongona mothe na mĩario yothe na mahinya mothe, ona mĩtũrĩre yawe rekererio, ona mĩtũrĩre yawe hone, ona bũrũri wa Kenya kũgĩa na thayũ, ona bũrũri wa Kenya ũhone tũrĩa Ngai ũtũraga muoyo. Tũrĩ o gũkũ nĩ twaririkana bũrũri ũyũ wa Kenya gũtigũkorwo na ũitĩkangi wa thakame na tĩri ũndũ ũgũthaha. Muoyo waku nĩ ũgũthamaka na rĩtwa rĩaku rĩonekane na rĩtwa rĩaku rĩtĩo nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe ona tha cia rũgendo. Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ wa mũgũnda ũyũ na taito ĩ haha Jehova. Ndenda kwaria torĩa Ngai ũtũraga muoyo kĩrathimo gĩkĩ Jehova gĩkinyĩrĩre andũ aya torĩa Ngai atũraga muoyo. Irĩ ciakeneana mũgũnda ũyũ Mwathani aũrekererie na kĩrathimo, na warĩa makwĩgwatĩra mawĩgwatĩre na kĩrathimo, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩtĩĩtwo na rĩtwa rĩaku rĩambarario. Ndenda kuohorithia mũgũnda ũyũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na thĩinĩ wa physical world. Mĩario yothe ya nario, magongona mothe manambarario, maũndũ marĩa mothe manekwo mũgũnda ũyũ makinya mũthia Jehova, na mũgũnda ũyũ ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ arĩa othe makũũgũra. Na rĩu nĩ ndaria hinya waku rabona mazeka yandaba sharaba kanda bazeka yata reka mayata baganda. Ũkĩra Jeremia Ngai no amũnengera the kingdom my father, na tondũ Ngai ona mũgũnda ũretwo kingdom my father city Orukarao my father, twenda kũrekereria kĩrathimo kĩa Ngai. Ndenda kwamũrwo ũmũthĩ no tuĩke kĩrathimo Jehova. Arĩa makwĩgwatĩra na Jehova Mwathani matikũng'ang'ana nĩ mbia, matikũng'ang'ana nĩ kwĩgwatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu nĩ ndamũratĩria ũyũ Ngai torĩa ũtũraga muoyo kwa hinya ũrĩa ũhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Nĩ ndambararia kĩgongona gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe. Rakamaganda rababozi sherebena mazoka yandaba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai mũriũ. Sherebena mazoka yatabakandaba. Magongona mothe manarũa na mũtumia ũyũ, marĩa manarũa na andũ aya matikanegwatĩre mĩgũnda, nĩ twamagithia kĩene na nĩ twamakiria Jehova. Na kuma ũmũthĩ my father we launch this project my God, na nĩ ndaria breakthrough my father kwĩ mwendia na mũgũri Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Roho Mũtheru. Ĩtĩkĩra kuoya ithenya rĩaku Ngai, ĩtĩkĩra gũthamaka gatũrũme ka ũthingu, ĩtĩkĩra kuoya ithenya rĩaku mũthamaki wa rimu, mũthamaki wa nene. Na rĩu Mwathani taito ĩno Jehova nginengera mwarĩ wa ithe witũ mũthĩnjĩri ũrĩra, nĩ ndohorithia mũgũnda ũyũ physical and spiritual thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Roho Mũtheru. Nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. So God be the glory. Amen. In Jesus' name. Wow. So itũra rĩrĩ rĩa
Kingdom City Olkalau riu ni officially launched rikoguo riu no twitekerie mundu etie mapu nigetha akorwo akineo ika yake. Haha ni haria njugaga first come first serve. Koguo ihenya riaku nirio rigutuma wigire handu haha ni handu hathaka muno makiria. Ndeciria thaa icio ngirora wina details cia handu haha eka ithathatu nicio itigarite ari ika mugwanja itigarite ithathatu na mugunda wi handu hetagwo Kariamu actually ndagika 15 kuma Olkalau town na per acre turendia 1.8 million urihe cash kwa ihinda ria mieri ina. Deposit ni 300,000 na title ni inclusive. Yes. Just that. I can challenge you guku ni gwitu mucii na Karau irio haha Karau Center ni headquarter ya Nyandarua na area no jamana mitogwo itagwo Ruda ni tukucokera mwena no kuona yauga guku hunjitie na maithikiri muno guku ndatura hunjagia na menye area no kuri andu itu by the way ona no korwo hingi magweta no mu mamenye area no ona ingimenya kandi guku ni ugwati tondu ona guku ngondu ciaku uri ikorwo ihana tingwa muthuri raigua angegeithia witagwo Wanyange uria ukoragwo ari manager wa nuclear ha Naivasha oimite ha Kariamu baria kwa Nyange wa Kariu Wanyange wa Kariu guguo no hari tangihota kuya bearing ri nigo muhure twarikia guguo ndi mucie that's true ndi mucie ingi mundu ni arora ararigania na migunda ino yari ya jeshi uguo ni mujeshi ona uyu wari wa mujeshi ona hau ona haria he muthungu mwahituka hari he muthungu urimite makorobia muno ena eka cigana ona nginya ikaringirira rũĩ 26 acres so nario iria ria Oroborosa kiri hari so it is a nice place. All right. Kadri ni Wangui rori na title design Nyandarua plot no wa kadri ni ngwiciria ni mumemba Bethany maybe no ucokie kiu gaka ndio mama kadri ni Wangui mundu urikitie kuriha ni aguo no koriwa akiona title nicio tura process kadri na very soon within 3 weeks ni tugukorwo turutite title in the next 3 weeks kwa mundu wothe urikitie kuriha kwa mundu wothe urikitie yes. All right. That's good. Haya title ya guku nayo i haha niwe no Greto Nyandarua / Kirima hiyo niyo title number Nyandarua / Kirima 2984 Pecheta Enterprises Limited. Haya koguo mugunda uyu title yao niwe yo na he mundu roje he da postite ngena mundu ri paru ni utwendagirie block cia hamwe no wega njuge ha ni paika we mundu hata cia tuiga ithatu cithie cia hamwe ni paika koguo ino niyo mother title that means guku kurutitwo ika ithathatu yetka ika mugwanja ni mugwanja ciothe that means mundu no agure ika imwe ika igiri ika ithatu thiini wa ika icio itigarite ithathatu no ugure ciothe kana ugure igiri kana imwe kana inya oyo kwenda I can't wait to go and plant potatoes. Wow. Atiriri ndurabatara kuona title nigetha uthio kahande waru ambiriria kuhanda waru yes bale mundu wothe rutete deposit ri ni athia handa waru mundu akiona he matirie hau ukoragwo hau exactly that is it good koguo guku turendia in acres na twina ika ithathatu 6 acres irari mugwanja mundu gwithu recho kiuga ndegweterera akiuga atiriri etagwo Catherine ni wa no Rachel sorry yes akiuga ndegweterera tu anoint na ni twaki anoint na we ni akihotire kuyoera imwe koguo iko wi hau na ni ukwenda ika ya mugunda we have 6 acres Reto Kingdom City Olkalau nona gate ni kuirige gugekirwo bacon and everything koguo riwe ko ni ukwenda guka kurima you're free to do so
arajira ati no ende tondu utakoragwo nake anjũria ati kana no hote gũka kũmuonia mũgũnda harĩa ũrĩ rĩu ndauga he mũthigari wĩtagwo Thĩga aranjũria kana no hote gũka kuona mũgũnda harĩa ũrĩ ndũkĩmwĩra njĩkĩre ngari maguta nĩngamũrehe niĩ ndiĩkĩũno ngari ndĩnyuaga roho ĩĩ nĩ ma Thĩga nĩ mũthigari mũrata wakwa mũno we anjĩkĩre ngari maguta no ngakũrehe kwanja ũkanjĩra ngũrehe mandĩ I'll be here. Haya koguo rĩ twĩna ĩka 6 na per acre nĩ 1.8 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 4 deposit nĩ ciringi 300 koguo ũngĩigĩrĩra 3 bas nĩ ũgũkorwo rĩu we sawa na balance ya na 6 months 4 months nĩ 4 months ni 4 months it's 4 months no ũngĩenda ũkĩmongerera na ũmongerere ũngĩenda kũmongerera na ũmongerere mũndũ ũngĩigua nĩ araremwo rĩ no atũhũrĩre yes ndũngiuga atĩ mũndũ ũngĩ nĩ araremwo no kũrĩ andũ matũhũragĩra makauga atĩ nĩ agĩa na kaũndũ koguo na njĩra nguhĩ rĩ tũmere atĩrĩrĩ nĩgetha tũkĩhũthie kĩrĩa tũmere atĩrĩrĩ deposit nĩ 300 then the balance between 4 to 6 months I think that would be easier nĩgetha mũndũ akĩhote gwĩka atĩ so wakorwo wĩ hau nĩguo ndĩgakũragie aroria yangĩkorwo ta ũkonete 300 macio 3 tondũ arona no nĩ 300 mũico wa mweri aroria gwa first come so Mr. Thĩga ti mũru ihenya rĩaku Thĩga nĩrĩo rĩgũgũteithia so waruta mbiri cia 300 yes na mũthĩ tugire nĩ kũ break barriers tũmenyerete mbura ti mũndũ ũgwĩtwo Jane rĩu ũmũthĩ nĩ ĩka ngima na twĩna ĩka cigana 6 ĩka ici 6 rĩ nĩ 1.8 per acre deposit nĩ 3 balance ũrĩhe between 4 to 6 months ũkorwo ũkĩrĩkia thogora ũcio nĩ inclusive of title deeds mũndũ ma transfer marĩa mangĩ mothe nĩ inclusive koguo rĩu we nĩ gũtigĩrĩra nĩ wehurĩria ĩka yaku ĩmwe no woe cigĩrĩ kana 3 uge nĩ kũrĩma ũkũrĩma ũndũ ũcio ũkorwo rĩmwe na nĩ wona nĩ kũndũ fertile already nĩ wona kwĩna mbembe rĩu mbembe ici kana rĩu ingĩgũra ĩka no kũgetha tũkũmenya ũguo rĩu ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania ũrĩa gwĩ fertile na ningĩ nĩ tuoerwo video njega koguo ningĩ twacoka kũrĩa studio nĩ mekũhota kuona wega koguo nĩ mũgũnda ũhana green by the way hĩndĩ ĩyo ũngĩ ũkĩharĩrĩrio mbica iria monete gũtiarĩ kũhande kĩndũ gwacokire gũkĩhandwo rĩu kwĩciria nĩ marona ũrĩa gũkĩhana na taito mũndũ no atwarĩa taito ciauma no tũmatwarĩre anywhere kũrĩa mũndũ arĩ no tũtũme hata kũmera matwarĩre makwĩra ũtũrehere na gũtwara ti ũru to nĩ America kana UK anyway ti ithuĩ rĩ tũthiĩ tũretĩkĩrio kũingĩra kũndũ kũu kwanja rĩ kũrĩa gũcio kĩoya visa gũgĩkaga wĩ Gen Z no ũthiĩ nginya maandamano nja wa bũrũri ndio no kũrera nderu ũthiĩ na nderu onekane ndũrĩ wa rĩu koguo tũraria ũhoro wa ĩka 6 kũndũ kwĩna tĩri mũnoru na nĩ twĩrigĩte na gwekĩrwo gate na taito ĩ haha so ko nĩ gũbatara either 1 or 2 acres or 3 twĩna ĩka 6 koguo we no gwĩka atĩ na rĩu haha nĩ harĩa tũiga atĩ ũrĩoro ihenya rĩaku nĩ rĩgũgũteithia ũhota kwĩgwatĩra ĩka ya mũgũnda haha na koguo thengio kũrĩ arĩa ndĩrona makĩũria ihenya rĩaku nĩrĩo rĩgũgũteithia niĩ kaba ngwĩrĩte ũguo koguo wona wathiĩ kahora within 1 or 2 weeks wakora hatarĩ ndũgatũ blame aigua he mũndũ woire nginya gũtanointĩtwo tondũ onire ndegweterera kũhota anointwo akorwo atarĩ rĩera-inĩ ũkore mũgũnda nĩ wathiĩ so rĩu kĩrĩa ũgwĩka ũgũka inbox ya namba ici 0798 008 008 0798 008 008 kana ya Phyllis nĩ 0725 342 987 0725 342 987 ũka inbox nĩgetha wĩikĩrio mabu na wĩgwatĩre ĩka ya mũgũnda ndũkũgwĩtwo itũra rĩa Ol Kalou andũ etagwo Kariamu na ndaigua no haretwo Runda nĩ Runda na andũ arĩa makĩrĩ haha that's good
Very good. Gwiciria riboti mwenayo namba nĩ ndagũikĩria hau rĩu ihenya rĩaku nĩrĩo rĩgũgũteithia kwĩgwatĩra ĩka ĩmwe gatagatĩ ka ĩka ici 6 twarugũria mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwenda tũtige twaci anoint nĩgetha tũhingũre mũgũnda ũyũ nĩgetha tũkorwo tũkĩũneana na ihenya ũrĩa kwahotekeka. Ndĩthiĩ kiugo kĩngĩ nguongerera Phyllis nĩwe ũtarĩ ũraria kwenda nake rĩu arie nĩgetha tũhinge. Ndamũgeithia o rĩngĩ onokorwo nĩ ngĩaririe itamũgeithĩtie. Harĩ ũndũ mũtanerwo maybe kuma haha gũkinya Olkarau ti haraihu, tondũ kuma haha mũgũnda-inĩ gũthiĩ Rami-inĩ nĩ kĩndũ 3 kilometers na kilomita ingĩ 4 ũingĩre Olkarau. Na Olkarau nĩ taũni nene ĩna mabengi maingĩ nĩ ndĩratarĩte ngona ĩna bengi 3 na harĩ ĩngĩ ya KCB ĩroka, ĩna Equity, kwĩna NCBA na Cooperative Bank. Na ĩna supermarket na mĩkawa mĩnene mũno, kũndũ andũ atĩ ũngĩũka gũkũ mũgũnda wende kũndũ gwa kũrarĩrĩra, kwĩna mĩkawa mĩega ya 5 star na gwĩciria mau mangĩ mothe nĩ tũkugĩte, no mũingĩre inbox mũtwĩtie map nĩgetha tũkĩmũikĩrie. Yes. Very good. Yeah. So thank you so much. Na gwĩciria ũhoro hana ũguo rĩu gũkũ na gũkĩrĩ na majirani. Mũndũ endaga kũigua kwĩna jirani nĩgetha iganĩre. Gũkũ nĩ jirani gĩkuo na rĩu jirani gũkũ nĩ ame mĩgũnda mĩnene. Na ũngĩ wĩ hau ũguo wakĩigua gũkũ nĩ kwao. Wow. Wow, so thank you so much. Gwĩcia tũkũrĩkĩria hau na thengiũ mũno makĩria nĩ gũthikĩrĩria. Thengiũ nĩwe ona wamũkĩra kiugo na ndĩrehoka atĩ nĩ ũkũgĩa na kamweke ga kwĩgwatĩra ĩka 1 kana 2 kana 3 gũkũ itũra rĩa Olkarau na tũrĩ o Nyandarua. Kuma haha gũthiĩ hanyu pastor nĩ ndagĩka cigana? Gwĩciria nĩ ndagĩka nini mũno. Kuma haha gũthiĩ gwĩciria tũkũrora tũgĩcoka. Tũkũrora tũgĩcoka. Na kũrĩ mũndũ ũranjĩria akauga wow 1.8 ĩka. Yes. Nĩ mona kama wathiĩ raithi. Ona tũtiende kũgweta mũno majirani nĩa. Tũravoid kũgweta mũno, koguo no handũ wĩ prime. Nĩ handũ very prime, koguo tũtingĩrũkia tũgĩkĩgweta mũno. Ũngĩũka inbox tũtingĩgũkwĩra nĩgetha at least ũkĩmenya woka itũra rĩa andũ mena indo, andũ mena mĩgũnda. Yes. So thank you so much. Gũkũ ũmegeragia thĩ. So oya namba ici 0798 008 008 008 kana 0725 342 987 0725 342 987. Yo nĩ ya Madam Phyllis. Gwĩciria no mũhũrĩre kana ũmũ inbox, no ũhũrĩre kana ũni inbox na nĩgetha wĩgwatĩre kamweke ga kũgĩa na kĩrĩa. In fact wĩna 300,000 deposit we wĩ mũingĩru Kingdom City Olkarau. God bless you. Bye bye. Yes.